Haha rĩu rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ wambe rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, ĩtarĩ namba nĩ yaũ? Ya mũici. Basi, na tondũ ndũkĩrĩ mũici rĩ, ndũgĩtambũrũkie tũkĩmenye wĩtagwo atĩa, na mũthuri ũyũ wĩra tũkĩrutagĩra mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Ndegwa wa Ngirembe, andũ maugaga Ndegwa wa Ngirembe Enterprises Limited. Ĩkoragwo headquarter ĩkoragwo gũkũ Naikuru. Ũkoretwo ũgĩnyitanĩra na arĩmi na njĩra ĩrĩkũ, na ũteithio ũrĩa ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria arĩmi ũkoragwo ũrĩ ũteithio ũrĩkũ? Ũndũ wa mbere, arĩmi nĩ tũmarehagĩra ndawa ciothe iria makũbatara gũkorwo menacio, iria cirarehwo cia kĩrĩu, iria ciĩna hinya, akorwo nĩ ta kĩgunyũ, iria cikũraga igunyũ, iria ciroka thaa ici igathumbũra arĩmi, kĩndũ ta ta ngũnga. Ĩĩ, ta ngũnga. Ĩĩ, tũkamarehera, tũkama advise. Gacoka thĩinĩ wa Ngirembe, andũ arĩa mendagĩria arĩmi ndawa, twendaga magakorwo marĩ andũ mathomeire maũndũ macio ma ũrĩmi, nĩgetha mũrĩmi oka ndagũtũgũga agathiĩ erĩtwo thĩna wake, akerwo thĩna wake agũhũthĩra ndawa ĩrĩkũ. Nĩguo. Ngwenda kwamba gũtaũkwo atĩrĩrĩ, mũnyitanagĩra na arĩmi atĩa na mũteithanagia na arĩmi atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Arĩmi a mĩciri ta rĩu a gũkũ Thubukia, tondũ gũkũ Thubukia ũrĩmi ũcio nĩguo ũkũrĩte na hinya mũno, arĩmi acio manyitanaga magoka gwitũ makagũra ndawa me handũ hamwe, nĩgetha magathiĩ makaiga thito-inĩ yao, na tũkamatwarĩra, tũka make sure nĩ twamatwarĩra nginya thito-inĩ yao. Hihi rĩrĩa mwakinya nĩ mũgũkorwo mũkĩenda gũtara arĩmi rĩrĩa mũragĩthiũrũrũka mwĩna agronomist anyu? Mũheaga ũtaro wanyu kũrĩ arĩmi arĩa tu mamũgũragĩra, kana nĩ mũteithagia nginya arĩmi arĩa matakĩmũgũragĩra? Tondũ mũtaaramu witũ e mũgũnda-inĩ angĩcemania na mũrĩmi wĩna thĩna, ona angĩkorwo ndagũraga ndawa gwitũ, rĩngĩ nĩ araihĩrĩirie nduka, nĩ araihĩrĩirie nduka itũ, kana agũraga nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake, no nginya atarĩrio nĩ mũtaaramu witũ. Ta tũtarĩrie bata wa kũthiĩ nduka certified ũkoragwo wĩkĩ? Ndawa ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenyeka kũrĩa yumĩte, yumaga gwa kambuni, akorwo nĩ Syngenta, ĩgacoka ĩgoka Ngirembe, ĩgacoka ĩgathiĩ harĩ rĩngĩ nduka ĩngĩ, nduka Ngirembe ĩkenderia nduka ĩngĩ, nayo ĩkenderia mũrĩmi, kana ona ũguo mũrĩmi agoka direct Ngirembe akagũra ndawa. Rĩu mũrĩmi ũcio ndangĩgũra ndawa ĩtarĩ njega. Ici cia kũrũrio na kibikibi icio ti ndĩgĩkorwo ĩ ndawa njega, tondũ ndũngĩmenya ĩthondeketwo na kĩ. Ũtaro waku kũrĩ arĩmi arĩa othe marakwĩrorera gũkũ rĩ, hihi ũngĩenda kũmera atĩa? Ingĩenda gũtara arĩmi atĩ thaa ici ũrĩmi ũrĩa tũrenda kũrĩma nĩ ũrĩmi wa kilimo biashara, na koguo mũrĩmi agĩa na thĩna rĩngĩ wa mũrimũ wa nyanya kana wa mĩciri ta ĩno, agathiĩ handũ harĩa aramenya nĩ ekuona ndawa iria ciumĩte kũrĩa kwagĩrĩire. Hatirĩ ũndũ ta nganja, ũcio etagwo Ndegwa, na nĩwakĩrĩkia kũigua nĩ akwĩra wega. O matigagĩrĩra kuona atĩ nĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria mũrĩmi, na to mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ mwena wa Naikuru, ona arĩa maratwĩrorera me kũraihu. Wahota kwaranĩria nao rĩ, matigũkĩhota kũmenya nĩkĩ ũrabatara, na nĩ mekũhota gũkũrehera o hau haku mũrango-inĩ, ona kana haku mũgũnda-inĩ. Rĩu haha ndĩrenda kũnyitanĩra hamwe na mũrũgamĩrĩri kana ũmwe wa arĩa makoragwo thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩrakorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi a mĩciri, atũtarĩrie atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ya gũkorwo atĩ nĩ ũkũnengerwo kana kĩndũ gĩtagwo contract ya kũrĩma nao rĩ, mũndũ anengeragwo warĩkia gũkorwo mwĩkĩte atĩa, na inyuĩ mwĩ ta gĩkundi, na tondũ no mwende kũrĩma mĩciri rĩ, mũkwambĩrĩria ha? Arĩ twanjĩtagwo mũnene. Nĩguo. No gũkũ Subukia Manjũrĩ, mũnene wa Frigoken. Mũnene wa Frigoken. Ya. Nĩguo. Nĩ niĩ rũgamĩrĩra ũrĩmi wa mĩciri thĩinĩ wa Frigoken. Nĩguo. Thĩinĩ wa Thubukia. Na hihi nĩ ndaigua wagweta na ndaigua rũrĩmĩ rwaku ta rwauma mwena wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ta tũtarĩrie, andũ a Kĩrĩnyaga nĩo mũno mũno ndoĩ marĩmaga kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri. Gũkũ Thubukia mwambĩrĩria ũrĩmi wa mĩciri na njĩra ĩrĩkũ? Kĩrĩnyaga nĩkuo twambĩrĩria kũrĩma mĩciri, no twakinyire handũ andũ a Thubukia makiuga tũmaretere ũjuzi ũcio wa kũrĩma mĩciri gũkũ. Nĩ tũkĩte gũkũ, no tũrĩmaga na ngurubu. Bata wa kũhũthĩra ngurubu ĩkorwo nĩyo ĩramũrĩmĩra, mwage kũhũthĩra mũndũ ũmwe kana individual ũhote kũmũrĩmĩra mĩciri nĩkĩ? Okay, gũ control ngurubu nĩ ĩkoragwo ĩna raithi mũno badala ya mũndũ individual. Kĩoguo ngurubu mathiaga makagata certificate gwa social services, na then tũgoka tũkamane mĩciri mahana ta ngurubu. Arĩmi aingĩ nĩ njũĩ manoria ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩ qualify kana mahote gũkinyanĩria ikĩro cia kũheo contract ĩno. Hihi nĩkĩ na kĩ marabatara nĩgetha mũmahe contract? Mũndũ mwakorwo na certificate, mũkorwo na certificate, then mũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo bank account. Then no kũmũne mĩciri tũkũmũne. Mũrĩmi no ethe mũtaaramu ũngĩ oke akorwo nĩwe ũramũrutĩra wĩra, kana no nginya akorwo expert wanyu nĩwe ũgũka kũmũteithĩrĩria? Ithuĩ tũbana ta andũ a Frigoken, Tukoretwo nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩgũka ground tukabuatĩrĩra mũrĩmi kuma kũbanda nginya kũgetha. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwakorwo mũkĩgũra mĩciri rĩ, nĩ ĩkoragwo na bei gũkorwo ĩkĩambata ĩgathiĩ thĩ ũguo ũguo, nĩ ĩthiaga ĩgĩfluctuataga kana ĩkoragwo ĩ standard? Bei itũ nĩ ĩkoragwo ĩ standard kuma January nginya December, ĩkoragwo ĩ ciringi 50. Nĩguo. Yeah. Challenge ĩrĩa nene mũno wanakorwo nayo rĩrĩa ũrakorwo ũgĩthiũrũrũka ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, kana mũrĩmi anakorwo nayo ĩrĩa wanacemania nayo ũkauga nĩ ma arĩmi nĩ magĩa na challenge ĩno rĩ, nĩ yarĩ ĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩa maĩ rĩa kwara mũno, maĩ makorwo marĩ thĩ. Ũtaro waku kũrĩ arĩmi a mĩciri thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya? Niĩ ndingĩenda kwĩra arĩmi a bũrũri ũyũ wa Kenya mekĩrĩre ũrĩmi wa mĩciri, tondũ nĩ ũrĩaga mũndũ mbeca na ihenya mũno. Thutha wa mĩthenya 55 mũrĩmi akakorwo na agĩa mbeca ciake. Ũcio mwĩte wauga wĩtagwo? Wetagwo Mũnene. Njamba ndĩkuegete ndo. Ndĩkũgete ndo. Aya, mani. Ikũrũka ũguo baba. Nĩ ngatho cia mwanya tũkwenda gũcokia we twakorwo tũrĩ o nawe kuma rĩrĩa tũkĩambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa nginya rĩa kuga twĩrĩganwo. Maũndũ nĩ maingĩ mũno twarĩkia gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mĩciri ona ningĩ gũgĩtwara mĩciri mwena wa bũrũri wa nanja. Nĩ warĩkia kũmenya wega ndawa iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra, ona ningĩ nĩ warĩkia kũmenya bata wa kũgĩa na mũtaaramu ũkoragwo wĩkĩ. Arĩa othe makoretwo magĩtwandĩkĩra magĩtũria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mĩciri ũkoragwo ũhana atĩa. Andũ a Thubukia arĩa matũrĩte morĩtie ũgoka gũcera ũ ta tata wa matawa ũyũ ũkoragwo haha ũũ Thubukia. Andũ a Boimani othe nĩ njũĩ nĩ marĩkia gũkorwo magĩkena, ona ningĩ nĩ gũkĩonana na andũ ao gũkũ a kuma gũkũ Thubukia. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Ithuĩ tũtikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ, no tugire Ngai wa muoyo akũrathime. Anya harĩa mwagĩkinya rĩ, haticora indathi Kĩmiti wa Gĩtaũ oke arũme. Ĩno nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ nginya kiumia gĩũkĩte twaririe mũciri, mimi nakula mĩciri, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gĩkĩ nĩkĩo bas gĩkĩ rĩu ndainũka ndathiĩ kũrĩa menye kwĩna nyeni, ndĩe mĩciri njoke ndĩe mĩri. We rĩu nginya kuguo nimekula mũri, rĩa mũri ndainũka. Bye mũciri.